Kabisa nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire haha Profesa wa Mehemehe, arĩa tũkiugaga nĩ ũhoro mũnene. Ũhoro mũnene tũkĩrĩ naguo nĩ atĩ Akenya arĩa maikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na arĩa nĩ athikĩrĩria a redio ya Inooro gũkũ Mount Kenya, na arĩa othe makoragwo makĩigua rũthiomi rũrũ ngwĩraga rwĩ cama ta maconwa yembe, manjĩrĩte nginyie ndũmĩrĩri ĩno kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Nderitu Waihũra, Mike Njenga na Profesa Ngugi Njoroge. Na no wega ngwete atĩ Profesa Ngugi Njoroge twatũraga nake kũrĩa Harvard University tũgĩthoma, maprofesa tũtirĩ aingĩ gũkũ Kenya. Ũhoro nduma hau, Akenya marakara nĩkĩ? Kũratuĩka mũndũ ũgwĩtwo Nderitu Waihũra, Mike Njenga na Prof maingĩra show-inĩ yao ĩrĩa makoragwo nayo mũthĩ wa mwambĩrĩrio nginya Friday thaa 4 cia hwaĩ-inĩ nginya cirĩ handa thaa 6 cia ũtukũ. Maingĩra hau hatirĩ wĩra ũngĩ marutaga no nĩ gũkorwo makĩaria ũhoro wa siasa, na to siasa tu, nĩ gũkorwo makĩoneka makĩenderera mwena ũmwe wa gĩsiasa na gũkorwo makĩhũra ũrĩa ũngĩ. Kũratuĩka atĩ maingĩra studio wĩra wao no kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa Azimio, na mũno mũno mũtongoria wakĩo nĩwe Raila Amolo Odinga, mena mathakarũa na kuoneka matekwenda gũkuruhanio na mwena ũyũ ũngĩ wa UDA. Nĩ kwĩragwo wĩ mũmemerekia ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩonania mũingĩ-inĩ mwena ũrĩa ũkĩrĩ gĩsiasa, tondũ mũrũgamo waku no ũkorwo ũgĩ influence athikĩrĩria aku, na ti wega. Niĩ ta Profesa nĩ njugire mũrĩke ũhoro ũcio na tũgakiuga ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũmakinyĩra, na magĩkorwo nĩ tũĩ ona nao Akenya na no mangĩgaikia kura, no ti wega kuonania redio-inĩ kũrĩa mũrũgamo wao ũkĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire, na nĩ ngatho nĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũgĩ-subscribe. We ũtekĩte ũguo, he bata wĩke ũguo nĩgetha ũgakinyagĩrio nĩ video twaikia na iria ingĩ cigũkĩrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Profesa wa Mehemehe, nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria, twarĩrie.